Hi sweetie. Ndire na oru. Urahingira mwaka ko baby. Wega wetagwo atia sweetie? Ndetagwo Phyllis. Ndego Njahururu. Maya Ngai. Maya Ngai nde Njahururu. Mwatokeria ko thigũkũ? Thigũkũ reke tuge hanini ti kwega. Nĩ kwega ndukanauge ti kwega. Wambe wanje na kuhinga mwaka ukiuga nĩ kwega. Tutikuiguana riu kuma hau. Nĩ kwega basi. Nĩ kwega. Nĩ kwega gũtirĩ na ũru. Nĩguo Phyllis. Thigũkũ no njega nĩ twĩbangĩte gũkũ no kũrĩa tũrarĩa gabagara. Kwanza ndutaga wĩra wa kũruga donati. Oh no. Ukandehera hau Sorana. Na nduga donati cia gabagara cia mũtu wa gabagara. Awesome. Thank you baby girl. Rĩu nyendagia gũkũ Ngomongo. Jericho. Nyendagia ũguo. Na rĩu rĩrĩa mũthenya ũrĩa mũrĩũka gũkũ Njahururu mũndehere mũtu wa gabagara. Nĩ tũgũkũrehera. Kaĩ wĩna homba? Nĩ ho nĩ hanini nĩ kanini keho. Tondũ raigua togoto atia hombara no amenya twĩ holiday. Your husband rĩu nake nĩ ũkĩmũgeithia ũkĩmwĩra Merry Christmas. Merry Christmas ona tũrutaga wĩra nake rĩu tũtindanagia haha mathaa 24. Mathaa 24 na mũtimboanaga. I like this. Aca tũtimboanaga maica no maya. Etagwo James Irũngũ kana itho wa Mũgo. Itho wa Mũgo agakũrehera mũgithi 24 sawa. No nginya akĩndehe nĩguo tũgĩcenjie mũtũrĩre hanini. Tũikarire riko mũno. Ngakuonia kĩrĩa tũkahutahutia. To nginya. Na tũine nĩ mũciare ngoro-inĩ itũ. Kristo nĩ mũciare mũno. Ngoro-inĩ citũ. Mũno kwanja na Ngai atũteithie. Thank you. Ũguo tũthiĩ ũguo na gũkũ kwanza rĩ. Andũ ndĩramera tũikare tũthigĩrĩirie ngiraundi. Ti kwega. Aigua ngũrĩire ndeto. Maraiga atĩa ũramera mathikĩrĩrie meke atĩa sweetie Ngai. Mathikĩrĩrie matiga na ciĩranĩro ici tũgĩtũra twĩragĩrwo ta iria cia hĩndĩ ya Firaũni. Koguo kamera mwĩke atĩa hĩndĩ ĩyo? Ngamera makarora mũno hakiri matikarore kĩga. Hakiri. Mũtigũcokia cio me kũu. Ici nĩ ngĩa. Ndiraigua wega hena inegene hau ũrĩ. Nĩ rũhuho gũkũ gũtikĩarire kwaga anja. Okay. Kuma MCA mũkinye gavana kana nĩ kila mahali? MCA wa gũkũ nĩ mũhiki ũngĩ twĩtaga wa Cukai. No arakĩgeria reke njuge ũguo. Mũmbunge nake mũkũmũbanga atĩa? No tũtingĩmũruta mahĩtia ũguo mũno no he gabara atigĩtie. Nĩ athondeke nake MP mũkũmwĩka atĩa? Ngai mwathani ndũtige kũmũgweta. Nĩ kũinũka? Niĩ ndiaiguĩte MP wa gwitũ ona ndariganĩirwo etagwo atĩa. Ndaiguĩte angetagwo Wachira Karani. Senator? Senator Esawa. Senator Esawa. Women rep? Women rep ona ndiririkanaga etagwo atĩa. Mwathani governor? Gavana nĩ arĩkia make merĩ nĩ athece nja. Harĩa tũraire tu. Ndirikanaga president hĩndĩ ya Uhuru. Tareke twere Uhuru tũkũhũrĩre. Tareke twere niĩka nĩ meme hau Uhuru oye. Ke twere Uhuru. Muoere. Aigua wa mũgweta ahũra. Mama Adrian. Ũcio no akĩgogo-inĩ tete-inĩ rĩ. Waiguaga ndagũtarĩa gĩkĩro. Nĩguo mangaine. Mama Adrian ĩka wake na atĩa. Nĩ ũrĩa ngũmicĩte. Na ningĩ ngũmici rĩu ndauga rĩu ndigũgwĩta maya mangĩ nyingĩ na mwaka ngwĩte rĩtwa rĩa gĩtĩ. Adrian kana atĩa. Adrian no kega no karonga. Kuma rĩkĩroka tũire nyondo-inĩ bebeti. Kego ithe. Ona tũngĩ make mwana hĩndĩ agĩciarirwo. Nĩonga mũno. Ũcio nĩonga mũno rĩu abatiĩ gwĩtwo rĩ. Abatiĩ gwĩtwo mwanake mũgima biũ. Oyera atĩa ngũmicĩte wa Njoima.
Gai gogokera gokomite tobete na ndaka na muna ne kwaranĩria kwaca kũhinga mwaka. Kwanza yongeaga kũhingania ndingĩigua ndĩ mũkenu switi. Ona ningĩ agakorwo nĩingĩigua ngoro yakwa ĩcokete thĩ. Wega themba. Igora jajo ituma. Tukomizite ma. Bete mwaka wothe tũmwĩhokete mũno. Mwate twarithia wega Thengiũ mwaki gogo-inĩ. Ngano ya tangĩrwo na mũtũ twarithia no tangĩrwo nĩ mũkũkĩambia mũkaga na manisa imore. Na rĩu nĩ ndĩraiguire ũkiuga ũhoro wa manisa imo ndwenda mũkage nake. Mwĩcaga nake ũcio rĩ. Ũcio no mũcambia ndarĩ thĩna tondũ nĩwamenya rĩu akenagĩra kĩrĩa gĩake. Nĩ aranjambia mũno no nĩ tũkuona. Ndarĩu ndarĩ na inyuĩ raciria mũgĩtũũra maũndũ mega nginya magathĩtie ndaiguire nĩ mwenda kũiganania ta gatonye. Koguo rĩu mũtirĩ na thĩna ona mũngĩũka inyuĩ rĩrĩ. Nĩguo. Maũndũ nĩ mega nĩguo reke ndĩmwĩre congratulations mwaka ũcio wothe mũtitũbatĩtie. Asante. Koguo nĩ gũtirĩ handũ ndĩrenda mũrutarute kana muongongerere. Na rĩu tondũ ũcio mũgagĩthiĩ Gĩthũrai mũgĩtware Kabagara na mũmere mĩtambo no kameme na mwaka mũgima gũtirĩ ndĩtopu ũngĩtiga wa Kĩrumba. Wagwan. Koguo rĩu mwone Gathemba cai wake nĩtũmũiguaga o mũthenya ira nĩndĩraiguire mũkĩhũrĩra haha mboga ciagua wega. Na bũrũri ũgathiĩ wega rĩu tũngĩkiuga ti kwega tũgũthũka koguo o ũrĩa kũrĩ tondũ nĩtwekorire tũrĩ Kenya rĩ. Nĩmwekorire mũtaro. Matũtithie Uganda kana tũthiĩ Tanzania. Nĩguo kũu tũtingĩthiĩ. Twagĩrĩra na tũgĩkĩrĩa Kenya ici mũndũ ndakarĩe ciothe tondũ January nĩwegũka. Wega. Rĩu angĩtũtapu tũkarĩa hau ĩcirĩtie atĩ andiria ndagũthoma. Ũkũrĩa ciothe ũkore andiria gĩikaro. Ta mũtare. Ũguo nĩ wega ũmenye wĩtigĩrie cia rũciũ cia thigũkũ. Ta mwĩrĩ ũyũ. Mwonaga mbembe hau rĩ. Atigie cia ciana. Andũ mararĩa ciana mũndũ agũrage nguo na agũrage kĩrĩa kĩngĩ ariganĩrwo January mwana nĩakũingatwo. Nĩguo. Tũrĩ mũndũ na rũciũ tũtigie tũmenye rũciũ rũrĩa ho. Asante. Kamene mũrĩbiũ ũngĩnya na mũthuri ũgwĩtwo kana arĩ kukusi na maithe wa magũrũ magaithie na njogu mathu arĩ haha kigogo-inĩ. No geithie mũtumia waku mũno wa njohi. Ai wa Kĩrumba. Merry Christmas. Ai nĩ tawa wa ikũni. Mũrĩaga. Ndũrĩaga. Ucio Tawara wĩ Gĩkũni, happy Merry Christmas. Happy Merry Christmas. How are you? Mwana itũ tũtuĩtwo mũrekia. Nĩ inyuĩ mũrĩ andũ akwa. Tũtũthikagĩrĩria matatũ kwa matatũ. Thank you. Atĩrĩrĩ wa Kĩrumba. Yes my dear. Niĩ ndĩrenda tũhũra ihinda rĩmwe tũhũrĩra thimũ njarie nawe he kaũndũ ndĩrendaga ngwĩre. Personal. Personal. Nĩ ngũkũhũrĩra. Atakĩrĩ ũndũ ũngĩ mwana atĩrĩrĩ rĩu. Nĩci nĩakũgeithia kwa ũndũ wa mbere ta wakorire haha rĩ. Araigua ndakũgeithia akaiga nĩakũgeithia nĩ ikanga rĩakwa haha. Thank you. Regeithie mũno. Makenete mũno. Mageithĩkĩte mũno. Asante. Rĩu ithuĩ bũrũri witũ nĩtũikarĩte wega tiga itamba tũrakĩonire. Twakiuga gũkũ andũ no tũgũkena twakiuga ithuĩ gavana witũ nĩ mwega Ngai nĩaramũtetera. Rĩu tũgũthiĩ ũguo na ikinya rĩu tondũ nĩwakĩona bũrũri no ũrakĩagĩrĩra. Noguo tũhinge mwaka wega. Ũkĩringa mwaka na inyuĩ mũgĩe na mwaka mũthaka. Onawe taguo baba. Niĩ Ngai nĩandathimĩte mwaka ũyũ wa Kĩrumba tondũ wa ndĩmũthikĩrĩrie. Amen. Kairĩtu gakwa nĩ karajia. Karagũciara. Karaciara Tawara. Haya. Rĩu ndĩguka. That's good. Na kahĩ gakwa nĩ kararuire. Haya. Nĩ ũragathembera. Akĩona Ngai witũ nĩanjĩkĩte maũndũ. Ngiuga nĩ mũru. Ũcio nĩwe Ngai. Thank you. Ndakena mũno na gwĩkona mahinda mega na ũngeithĩria andũ othe na mbũgu wa mũthũmũ. Thank you. Merry Christmas. Ina samina kunako. Asante. Magithio na ndora kura mukuikagere. Baraka tere. Ai mukuikagere magithike na gikuni othe. Asante. Thank you muno gikuni wa utawara. Bless you. Merry Christmas. Yeah. Orai to idare rege mogenia gukorwa kinya. Ruere behave ugo niki.
Okay. Merry Christmas. Hello. Hello, Merry Christmas. Hi, baby T. Hi, Merry Christmas. Mimi naitwa Mary. Uko wapi Mary? Ni demwana huyo trawia twicambithie biũ. Mwathani ona ni watuma kai wiko. Gatundo ya Rogongo. Kwa hadi Samu. Niki kiratumire mwicambithio. Atumia nimekwenda marĩrio kidogo nimecambithia biũ. We ni wonire uguo wari kuo? Acha no. Ithu Gen Z re. We Gen Z. No twage gukorwo tugicambithia. Tondu we wina miaka igana Gen Z? The 19. Oh, that's nice. Yeah, the 19 ira ndreda kuhura thimu. I wish no twaririe ladies. Tamaririe is a 19-year-old. That's nice. No ladies I am 30s. Ni thurariria to that is sweet. Acio nimetikite gutawarwo ni reputation handu hathi ya character. Ru magatawarwo ni uria andu meciragia uria mundu ahana handu ha atawarwo ni uria ye oya hana. Kai. Na taru bibiti ingekuria atiriri. Tajuria sweetie. Ingekwira explain what a beauty of a woman is ungejira atia. Ingekwira the beauty of a woman ni mitugo na gwikanyira. Runa ndimeraga atiriri. Yes sweetie. The beauty of a woman. Yes honey. Is not her body or even clothes that she wears. Yes. The beauty of a woman. Yes. Is the heart. The heart. Attitude. Mind. And who you think you are. Yeah. Yes. Ni jira ladies. Ni ndimucambithagia sweetie. Ni masaba fio. Ni ndimucambithagia. Asa. Kai. Ru no we uratawarwo ni your character not your reputation. So I think duratucambithia. Yes. Wow. Aria maratucambithia ne 30s and above aria maretikira gutawarwo ni their reputation magakuwirwo hakiri. Inyu moronire ate mwita ciana cia 19. Atumia matige gutawarwo ni their reputation tondu nona aria mari hau mbere ruta ndi na gicini kia mani rukuo na ningi ahetwo gitambaya na gathi hau mbere. Wina gicini? Okay. Twacamba gai sawa. No nyenda kugeithia my mom. Etagwo atia sweetie? Etagwo Eunice Wambui. Nyahururu. Wow. Your dad? Reke tuge ndinaigua hau. Sorry. Your boyfriend? For me, for now, nijuga reke nyambe njihorie mihuko. Yeah, it's character, not reputation. True. Well done, honey. Thank you. Sorry for embarrassing you, young girls. It will not happen again. Yeah, we hope so. Na nyu mwana kinye itu mutiga gitucambithie ne kiria ne tukinyagirwo. Tutingetekera. Thank you, honey. Merry Christmas in advance. You too, honey, and Happy New Year, mama. Much love. We love you. Ushonoka. Tumia. Mwana mwana ucio. Dumia shishabe. Gorega tothomera. Mwana ucio ni muraka. No meambie kuhura thimu ira. Tumia ni mrai. Who you think you are. Oh yeah. Yes. That one I support. Yes. 100%. 10 figures of my hands. Kena point. Adu maringa ate 19-year-old addressing. Wewe mliona tulichomaje? Watu wakichoma waitikie kuchoma. Imagine mnafanya mtoto akasirike. Sasa hao ndio role model wa 19 years old. Then ufala ati kujifanya hapa tuko 30s. Kama tulichoma tuitikie. Tuache ufala. Aibu.